Mwathani agoshwo rege. Nitukwambiriria githomo gitu gia kere na tukwambiriria na rwimbo number 38 tenzira za rohoni. Twende kwa Yesu mimi nawe. na guthomana githweri kuma Kamuharika 21 verse 15. Naye Mungu akamtuma malaika aende Yerusalemu ili auangamize. Naye alipokuwa tayari kuangamiza, Bwana akatazama, akagaria katika mabaya, akamwambia malaika, aharibuye basi yatosha. Sasa ulegezo mkono wako. Naye malaika wa Bwana akasema, karibu na kiwanja cha kupiria cha Arauna. Amen. Praise and worship. Amen. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Amen. Tugeithanie ni undu wa Mwathani. Hallelujah. Ngeithirio cio ngiumwire ni hindi ya kugoca Mwathani, agoce na gikeno, agoce Mwathani na ngoro ikenete, ni tondu ni mwagiriru. Amen. Amen. Makofi ya sifa. Haya, dire kama higa maine. Ego mogoca riu ndino. Come
Yesu rohe, mshangilie, na kwa kinywa chako fungua moyo wako, fungua kinywa chako na uweze kumwabudu asubuhi ya leo. Mwire ni agireire gutire Ngai ungi uhana take, niwe wombire thĩ na igũrũ, ona ithuĩ tũrĩ wĩra wa moko make, na tũmbĩte nĩgetha tũmũthathaiye na nĩgetha tũmũinamie. Nĩtũragũtĩa Ngai, nĩtũrauga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, we niwe wambararĩtio igũrũ wa mothe, mũthamaki mwega. Receive all the glory, receive all the honor in the name of Jesus. Oh, we give you praise. Jehovah, kihoti wa mothe, unene waku ni wa kũgegania.
Ndũrĩrĩ ciothe nĩikoina magerera, nayo ngoro ĩno ĩgagũtĩĩa we. Wĩ mũtheru mwĩre Jehova, kĩhoti wa mothe, ũnene waku nĩ wa kũgegania. Ndũrĩrĩ ciothe nĩikoina magerera, nayo ngoro ĩno ĩgagũtĩĩa. Nĩndagũtĩĩa Jesu mwega, we wambararĩtio igũrũ mũno. Nĩndagũtĩĩa Jesu, nĩtwagũtĩĩa Jesu. Hallelujah, twakoinamĩrĩra nĩndagũtĩĩa, nĩtũragũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Remashata mayandarabazata, wambararĩtio igũrũ wa mothe Ngai. Nĩtwagũtĩĩa Jehova, shalakatorabosata, twakoinamĩrĩra oh Jesu, twakoinamĩrĩra Jesu. Hallelujah, twakoinamĩrĩra Jesu. Shalakatorabazata. Fungua kinywa chako, mwabudu asubuhi ya leo. Ambararĩtio igũrũ wa mothe, igũrũ wa mathĩna marĩa twĩnamo, igũrũ wa maũndũ marĩa tũragerera ta bũrũri. Gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Maitho maitũ nĩwe marorereirie Jehova, nĩ tondũ wĩ mũnene na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. In the name of Jesus. Shalakatorabazata, rimashata mayandorobosika. Yeah. Jehova, kĩhoti wa mothe, ũnene waku nĩ wa kũgegania. Ndũrĩrĩ ciothe nĩikoina magerera, nayo ngoro ĩno ĩgagũtĩĩa we. Wĩ mũtheru mwĩre Jehova, unene waku we munene Jesu. Ndũrĩrĩ ciothe ona ithuĩ Mwathani nĩtũrakoinamĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngoro ĩno ĩgagũtĩĩa Jesu, ĩgagũtĩĩa, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩtwagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Jesu mwega, wambararĩtio igũrũ rĩa mothe, igũrũ wa maũndũ marĩa tũragerera. Nĩtwakwambararia igũrũ Jesu, twagũtĩĩa, twakoinamĩrĩra. Wĩ mũtheru Ngai, gũtirĩ ũngĩ ũngĩhananio nawe Jehova. Wambararĩtio igũrũ rĩa maũndũ mothe thĩinĩ wa bũrũri witũ. Gũtirĩ ũhana tawe. We give you praise. We worship you, dear Lord. There is none like you, Jehovah. In Jesus' name.
mahinda maya ma rucini tukwenda tu gugutia ona gukwira tu we niwe Ngai gutire Ngai ungi tawe muthamaki wa thamaki na munene wa anene amukira riri na gitio ni ciaku we uturaga muoyo we Ngai uria wari kura no we wikura no we ogoka we mawebwa maku maturaga me manene naguo wira waku gatuika mutiku ni twagutia ni tuogana na thuri 28 na ciumbe inya iria imuoyo akerubi ona aserafi aria matarahuruka utuko na muthenya magikuinamirira magiguthathaia magikugoca magikunenehia magikwira atiriri Ngai guthera niwe gaturume ka Ngai iguru na thi kuyire riri waku ona ithuĩ nĩ twagũtĩĩa rĩtwa rĩaku nĩ inene gũkĩra marĩtwa mothe marĩa managwetwo igũrũ kana thĩ iru rĩothe nĩ rĩkaunwo ona kanua gothe nĩ gakaumbũra atĩ we nĩwe Mwathani nĩ tondũ tu wa ngumo na ũgoci wa rĩtwa rĩaku ona ithuĩ noguo tũrauga nĩwe Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe amũkĩra ngumo amũkĩra ũgoci amũkĩra riri amũkĩra gĩtĩo nĩ ciaku nĩ tondũ we nowe wagĩrĩire rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mwathani nĩ tũkwenda kwĩnyihia mũno mbere yaku tũgĩthengerera gĩtĩ gĩaku gĩa tha nĩ tondũ wega witũ ndũngĩtũma tũhonoke ũthingu witũ no ta nguo ndembũkangu mbere ya ũthiũ waku Mwathani ithuĩ maũndũ marĩa twĩkaga magatũkenia matigũkenagia na nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ twaria tha ciaku tũiguĩre tha Mwathani twagũthaitha tũkinyĩrie wega waku Ngai tũiguĩre tha Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩrũgama mwanya-inĩ wa bamĩrĩ citũ mwanya-inĩ wa kanitha waku mwanya-inĩ wa bũrũri Ngai tũgũthaitha Mwathani ihinda ta rĩrĩ Ngai ndũgatũtue na marakara Ngai tũiguĩre tha nĩ twagũthaitha Lord in your mercy in your wrath remember mercy Lord tũiguĩre tha Mwathani ririkana tha ciaku Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha tũkirĩre mehia na mahĩtia ũngĩtuona namo tondũ twĩraga wĩ mwĩhokeku rĩrĩa tuoka kũrĩ we ndũtũingataga ũtũtheragia na ũgatwara hamwe na ithuĩ nĩkĩo nĩ twagũthaitha ona rĩu reke thakame yaku ĩtwarĩrie kuoherwo kwa mehia ona gũtherio kwa ngoro nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku waku nĩ wega nĩ tondũ wa thakame yaku rũcinĩ no ũmũthĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ ti-itherũ wĩ Ngai mwĩhokeku tuonete ũtugi waku mũnene tuonete ũgĩtwerũhĩria tha ciaku o mũthenya na nĩkĩo nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku wendo waku tha ciaku ũgitĩri ona ũmenyereri waku amũkĩra ngatho nĩ ciaku Mwathani nĩwe wĩkĩte ũũ Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtwarahũrire mũthenya wa ũmũthĩ watũhe muono ũgima wa mwĩrĩ na meciria mekwarahũka kuotahũka gĩikaro gĩkĩ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũranĩtie na ithuĩ kiumia kĩu gĩthirĩte Mwathani kuma mahinda marĩa twarĩ nyũmba-inĩ yaku nĩ tuonete ũtugi waku ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ ona ũgitĩri na ũmenyereri waku nĩ twagũcokeria ngatho amũkĩra ngatho na riri na gĩtĩo nĩ ciaku tondũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mwathani ũratũririkania tũtikae gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ tũkũmenyerie maũndũ mothe marĩa twendaga tũgĩkũhoyaga tũgĩgũthaithaga tũgĩgũcokagĩria ngatho nĩgetha tũikare na thayũ rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twakũrekereria maũndũ mothe Mwathani we Ngai wonaga na ũiguaga na ũmenyaga ũtarĩ hitho-inĩ ya maũndũ marĩa tũragerera personally maũndũ marĩa tũragerera Mwathani individually maũndũ marĩa tũragerera ta families maũndũ marĩa tũragerera ta bũrũri mothe me moko-inĩ maku na tondũ we nĩ wonaga ũratwĩra tũkũrekererie maũndũ macio mothe matũgĩtĩrĩte hinya nĩgetha ũmarũmbũiye twaria kũrũmbũiyo nĩwe ithe witũ wa igũrũ rũmbũiya acio marwarĩte mathibitarĩ-inĩ mahonie nĩwe Jehova Rafa Ngai ũrĩa ũtũhonagia nĩ tondũ wa mĩtũrĩre ĩrĩa wahũrire reke megwatĩre kuonio kwao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi tambũrũkia guoko gwaku kwa ũhonania nĩgetha ũmacerere kũu mathibitarĩ na mĩciĩ-inĩ wĩgocithie nĩ twagũthaitha you are the great physician ũkawĩka ũrĩa mũndũ atangĩka nĩ twagũthaitha nĩ tũgũkũrekereria arĩa othe mena kĩeha na ruo na maithori rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ morirwo nĩ andũ ao na njĩra itiganĩte Mwathani you are a comforter Mwathani mahorerie ngoro ciao Mwathani mahe thayũ ũrĩa ũtaheanagwo nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ Mwathani maririkanie ndũkũmatiga ona ndũkũmatiganĩria nĩ tondũ we Ngai mahinda-inĩ me mothe thiĩ na mbere na gũtwarana nao Ngai ona kũmahe andũ a kũmanyitĩrĩra na gwĩtĩkĩrĩka maũndũ-inĩ mothe Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo bũrũri ũyũ kwĩna wagi na ũhinyĩrĩrĩku mũnene wĩkuo
nĩ wega Mwathani tondũ nĩwe Jehova Jireh mũheani wa indo ciothe njega. Ngai witũ mwega na mũtugi nĩ tũmenyete thahabu na betha ciumaga gwaku Ngai. You are not limited. Na nĩkĩo Mwathani twagũcokeria ngatho nĩ tondũ na rĩu kũhana ũguo kũhana no ũraheana. Wega waku no ũgũtũigana. Thahabu na betha nĩ ũkũheana nĩgetha tũhote gwĩka maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka Ngai. Heana gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba, ona cikaro cia gũikara kũrĩ andũ aku Mwathani. We waheaga Ngai Elija irio na ũgatũma ihuru, tũmana na njĩra yaku ya mwanya, because you are able to do exceeding abundantly more than we can think or ask. Ũkawĩke na ũkĩrĩrĩrie nĩ twagũthaitha. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Kwĩna mbara nyingĩ tũrarũa mũtũrĩre-inĩ. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ ũratũririkania mbara titũ nĩ yaku. Ũguo nĩ werire Jehoshafati rĩrĩa aroririe maitho make na igũrũ agĩkwĩra ndarĩ ũndũ angĩhota gwĩka. We nĩwe waragĩria arĩa matarĩ na hinya, ũkawarĩrĩria andũ aku na njĩra itiganĩte. Mũrũi mbara wa kũgegania Jehova Nisi, you are mighty in battle. Roa mbara citũ nĩ twagũthaitha nĩ tondũ tũrĩ makĩria matoria hamwe nawe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ twakũrekereria mbara citũ Mwathani. Nĩ twakũrekereria mbara iria twĩ nayo. Mbara ya bũrũri witũ nĩ twakũrekereria. Ũkawĩkĩra mũndũ atangĩka Ngai. Mwathani twagũthaitha ũrũe na ũhotane. Na tondũ nĩ ũramenya Ngai gĩtũmi kĩa maũndũ maya mothe. Ũtũrĩte atĩ maũndũ mekaga kwega kwa arĩa mendete Ngai na makarehe kĩrathimo. Ona ithuĩ twauga ũndũ ũyũ nĩ ũkũrehe kĩrathimo kũrĩ ithuĩ. Nĩ ũkũrehe kĩrathimo bũrũri-inĩ witũ. Nĩ ũkũrehe kĩrathimo kũrĩ Ngai famĩlĩ ya arĩa Mwathani ma-affectĩtwo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Twaria kũgũa moko-inĩ maku ta ũrĩa Daudi augire atĩ ekwenda kũgũa moko-inĩ maku macio mena tha nyingĩ na ũhoti mũnene. Bũrũri witũ twaũrekereria moko-inĩ maku macio mena tha nyingĩ na ũhoti mũnene. Nĩgetha Mwathani ũthiĩ na mbere na gũtũhe unity. Ũthiĩ na mbere na gũtũhe Ngai witũ thayũ. Ũthiĩ na mbere na gũtũhe security. Tondũ wĩ Ngai wĩkaga na agakĩrĩrĩria. Nĩ twakũrekereria Ngai witũ. Na makĩria twarekereria atongoria aitũ moko-inĩ maku. Ũmahe ũũgĩ waku ũrĩa umanĩte na njĩra ya gwĩtigĩra. Nĩgetha Mwathani mahote gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ona kũ make the right decisions. Nĩgetha bũrũri witũ ũthiĩ na mbere. Nĩ twamahoera gwĩtigĩra. Nĩ twamahoera gũkwĩnyihĩria. Tondũ thamaki ũyũ nĩ wa kwĩnyihia. Nĩ tondũ we nĩwe wambararagia arĩa Ngai witũ menyihĩtie. Twaria Ngai witũ menyihie. Nĩgetha mahote gũtwarana na ithuĩ Ngai. Ona mahote gũtwarana nawe na gũtungata bũrũri ũyũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndakaya nginya mũmero wakwa no gwatũkanga nĩ kũũma tondũ wa ũrĩa ndĩrĩte. To Seth Macharia wa Njeri nĩ ũndũ arĩa tũtakĩrĩ twacemania na Wanjirũ. Njeri nĩ maitũ, Wanjirũ nĩ mũtumia. Njugaga ngenaga ngĩtania nake tondũ onake arũgama mbere ya andũ. Auga etagwo wa Macharia no nĩ njũĩ aciarĩtwo nĩ ndegwa. Bwana asifiwe. Ngakĩigua ũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wake na ngahoya Ngai atũũre amwĩkĩte wega tondũ for those of us tũngĩkorwo twĩ in such a situation ĩrĩa ũrĩa ũngĩ araga thayũ nawe ndũkoragwo na thayũ. Bwana asifiwe. Na nĩ wega rĩrĩa woka kĩgongona-inĩ ta gĩkĩ hoera ũcio mwĩtainio nake Ngai wa muoyo atũũre atwĩkĩte wega. Ndĩna ngeithi rĩu nĩ akĩheire ngeithi Wanjirũ ũcio. Ndacoka nĩ ndĩrahetwo ngeithi nĩ kanitha kũrĩa gũgwĩtwo GSU Ruiru Chapel. Ngorwo ndĩ mũthigari wa GSU as you all know, arĩa mangĩkorwo matekũmenya haha Kimbo ya Ruiru kũu nĩkuo tũtungatagĩra Ngai, tũkahunjĩria andũ makahonoka, na arĩa matakũhonoka tũkamera agendiguai kana mũikare ingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ kĩte ũkoima igũrũ mũkwĩrwo tigo ũrĩa mwerirwo tene. Bwana asifiwe. Rĩu acio tũmeraga atĩa? No arĩa magĩtĩkĩra tũgagĩthiĩ na mbere na thabarĩ. So on Friday nĩ ndathiĩte he mũrata wakwa ndahurũkagia na gũkũ Mũrang'a na arĩa twarĩ nao kanitha-inĩ makĩnjĩra ndoka ndĩmũgeithie. Nĩ mwamũkĩra ngeithi ciao? Rĩu cia ngeithi reke tũkinyie hau tũigue kiugo kĩa Ngai. Amen. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda gũcokeria mũtungatĩri witũ ngatho, mũtungatĩri JK, for giving me an opportunity to come and share the word of God with you people. Na ona kiama gĩa kanitha, because si rahisi. Wachungaji ni wengi yuko ambao wangealikwa
waweze kuja mahali hapa, lakini kwa neema tu ya Mungu akanipa kibali machoni pa mchungaji mwenye hii parokia. Na ngaicokeria Ngai ngatho na ngahoya pale cino Ngai aromirathima. Bwana Yesu asifiwe. Todo I was sharing with one of my brother, ngamwira ni thiini wa honokio ndiroraga ngeona ndiriokana ni gutangatanga ndiratanga. Bwana Yesu asifiwe. Na ngikorwo kwi mundu mugima kiroho guoko iguru gutire. Bwana asifiwe sana. Thank you. Ni ndona ithuothe twi ciana thiini wa kiroho kana tiguo? And we grow each and every day. Na tukuraga naki na kiugo kia Mwathani. Na ni undu wa aria ithuothe githe tutire na ngwataniro. We have our districts. Thank you. This is my word to you. Nede district area ni ethiaga nderuiro itawo Shalom P.C.E.A Mukuyu parish. Na ndakinya kuu ni unginyona kuu na ndungiga ndi mutungatiri ngikira thuti ona ni thia na tari na gitiza atikiho kihana oro uguo boeko, but they acknowledge makanjira mutungatiri tuhoithie ngamera rekei tuhoe ngero mutungatiri niyo gatuhunjiria. You know, this is a very big platform hetwo ni Ngai, but once I come to the district ndirabatara aria angi makure. Bwana Yesu asifiwe. Ayuthia twarogamia haha without having our district fellowship matiri hende makagea na umereru wa guikara haha. Bwana asifiwe sana. So my appeal to the youths in the house, kindly make it a habit, make an effort ya kuwa unashiriki katika ibada za district. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unafika pale, elder akiuliza nani atatuongoza kwa ibada, unainua mkono juu. Tunatafuta mnenaji wa wiki ijayo, unainua mikono yote mbili. And God is going to bless you. Amen. Away from that, negwenda tuigire thiini wa kiugo na njira nguhi tare ndaihu. Ndungata ya Ngai egwitwo Daudi. Thengio maitu kundehera tumai. Ndungata ya Ngai egwitwo Daudi ari muthamaki wathuritwo ni Ngai unini-ini wake, na korwo ni umuthi ati akorwo agithurwo atuike muthamaki, ruto ria twi nake egiti-ini ndigukuhenia ni kuragwo angiuragwo kana tiguo, because that is treason, and the punishment ya treason ni kuragwo. But David had an anointing from God, was called at this service, was called for God, and was called to minister in God's kingdom as a king. Na ni umwe wa aria Ngai akenagio muno nio, tondu we have David who is a point of reference. Na if you read the book of Revelation chapter number 5, ni ugukora the Lion of Judah, of the tribe of. Bwana Yesu asifiwe. Daudi no turaririkanio kugo ni kuga atia ni mundu wahotete Ngai na maundu mariekaga. Thaburi nyingi niwe wandikite, na no tukuona ni mundu wari njamba kana ari no camba muingi muno, ni ahotete kuruirira Israeli hari andu angi turaragia nao handu ndiramera. We have our president William Samoei Ruto, Ngai amurathime okuri ari. William Samoei Ruto, being our president, is only an administrative leader. But even if he is the commander-in-chief, leo hii ukampea bunduki, labda hata hajui huwa inapigwa aje. True or false? Yeah. But David was a true servant of God, a king by God's favor, a fighter, and also a very big warrior. And David was also a worshipper. Niamenyaga kuria arorira makinya. Na agacoka macemano-inĩ ma njĩra akera Ngai ta thaburi 51 akauga Mwathani nĩ njĩhĩtie, ndahoya kũrekerwo nĩwe. Bwana asifiwe.
How many of us can long to become as David, the son of Jesse, and a servant of God? How many? And now, here comes the passage. First Chronicles 21, kana maundu ma matuko ma tene 21 nginya 15. Tukerwa atiriri, na riri Shaitani agikihanda niguo okirira Isiraeli. Akiarahura ngoro ya Daudi niguo atare Isiraeli. Ndirenda turore he mahinda mokaga Shaitani akehanda thiini wa mundu. Na Shaitani ehandaga thiini wa mundu riria ukinyite ukona maundu mothe ni makwagiriire. Wokiraga thaa kenda kuhoya muru na mwari wa ithe witu ndungiukira ringi. Wehingaga thiini wa mweri umwe ugakora ni wehinga thiku imwe ugakora ndurahinga. Ni waiganiire, ulifika mahali ulikuwa unaenda. Bwana asifiwe. Tutiuge amen. Weraga Ngai arathime ciana ciaku acihe wira. Hindi iyo ni wahoyaga, ni wokiraga kenda, ngwataniro ni wathiaga. Tondu thigani ekire ati mararanja magika atia. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuiguira tha. Another point, na undu uyu ndira direct kuria mwari wa ithe witu. Hari handu na nie ngugama ndiraiguire atumia makiuga mweri Ngai 17 kuri andu marohwo baji na aria ange moho itambaya. And the lady was lamenting, telling us that atumia majority marikia gwikirwo baji ona ngwataniro ni meka atia ni maumano. Ndona haha girudi ni maroka kana tiguo kwina handu kwina ngwataniro. Monthly fellowship ya guild ikoragwo always there. Hindi iyo ni wathiaga ukirorereria gugekirwo baji gukohwo gitambaya no tondu ni wohirwo wina mathaga ma muthiritu yote hayo mengine yametosha. Maduri urakinyanira mwari wa ithe witu soka magomano-ini ma njira. Shaitani ahota kwihanda thiini waku na ndukamenya ukihitia. Bwana Yesu asifiwe. Nake Daudi akira Joabu atiriri ona anene a andu atiri, thiei mugatare a Isiraeli mumarutitie Birisiba o nginya Dani, mucoke mundehere uhoro nigetha menye uria maigana. Wona wamenya uria maigana ri ugwika atia. Bwana asifiwe sana. At some point you are there. Umuthi uyu ngauga ndina elda wa ithima ucio ndina gathina ndangia kuhe nginya 10,000. Bwana asifiwe sana. Ugacoka ukauga maitu uyu ucio ona uria tutwaranaga nake district ri ingimwira he 1,000 gwakwa kwina thina ri ndangiaga. Kuu ni gutara a Isiraeli aria me muturire-ini waku ukamba ukeheria Ngai ithabu-ini riaku. Ngai ndagayanaga ugoci na mundu. Bwana Yesu asifiwe. Na ungienda muranwo na Ngai ambia gutara stronghold ciaku ni wathira. Aria maugaga my wife, my husband, my daughter arekire ni wathira. Murona mwari wa ithe witu. Praise God for the situation that you are in. Hallelujah. Tuthie na mbere. Nake Joabu agikiuga atiri Jehova arotuma andu ake maingihe. Verse number 3 na haha niho ngwenda turore muno. Ni andu igana in the family that you are in the setup that you are in, will understand riria Shaitani aharukite thiini waku. Oya oratuma ri mahana tawe ni makomire kiroho. Hallelujah. Nyima kaba Ngai agiroto iguira tha. Joabu augire atiriri Jehova arotuma andu ake maingihe maita maigana
igana gukira uria maigana riu magitarwo. Daudi ndaramenya ati Joabu roho wa Ngai wi thiini wake. Na haha niho njugaga na ningũcokera rĩngĩ, ũngĩkona ũndũ mũũru wĩ mũkristiano tiga gũkira. Aria, ongea usikike, umenwo warĩtie, ukauga ũndũ ũyũ ti mwega na ũndũ ũyũ ndũkũgocithia Ngai. But ukinyamaza, you might be in the mix ya arĩa makeherio. Bwana asifiwe. Ũndũ gwĩtwo Daudi agĩgĩtindĩkĩrĩria Joabu. Ũngĩthoma this verse nĩ gũkuonia atĩrĩrĩ, Joabu no araigua ũndũ ũyũ ndũramũkenia, ndũroka. Na verse number 4 nĩwe ratwĩra atĩrĩrĩ, no rĩrĩ ona Joabu oiga ũguo rĩ, kiugo kĩa mũthamaki nĩ kĩamũhotire. That one word ya mũthamaki, andũ matarwo na nĩ arĩkia. Tarĩu president ũmũthĩ angĩũka uge Seth Macharia wa Njeri, kuma ũmũthĩ ti constable nĩ inspector, ona wona wangĩũka anene makwĩrwo ebupatieni huyo kijana madaraka na njĩkĩre, na gũtirĩ mũndũ ũkoria kĩũria, ũcio nĩ mũgambo. No hagĩ ũmwe hau ũkuga atĩrĩrĩ, no ndũrauga tũ promote Seth Macharia wa Njeri atuĩke inspector ũmũthĩ, kaĩ ũrĩa tũtwaranaga nake ti wega ĩ, na kaĩ ũrĩa igĩte mũciĩ wake ti kwega ĩ. Mũthamaki rĩ amwĩre niĩ nĩ niĩ ndoiga, na ũhoro nĩ weka atĩa, nĩ wathira. Bwana asifiwe. No nĩ tũbatiĩ kũgĩa na ũũgĩ, tondũ Joabu nĩ agĩire ũũgĩ, agĩthiũrũrũka Isiraeli rĩothe agĩcoka Jerusalemu. Na verse number 5 nĩho Ngai aratũteithia atĩrĩrĩ, Joabu rĩrĩa atarire andũ aya othe harĩ ndũrĩrĩ igĩrĩ atigire. Bwana Yesu asifiwe. No ngwenda twambe tũrore nake Joabu akĩhe Daudi ũhoro wa ũrĩa andũ acio maiganĩte matarwo. Nao andũ othe a Isiraeli marĩ arũme ngiri nĩ kuga nĩ milioni ĩmwe na ngiri igana, koguo 1,100,000 arĩa macomoraga hiũ cia njora. These were pure fighters. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ andũ mangĩathire mbara-inĩ. Koguo rĩ, ũkĩrora verse ĩno nĩ yakwĩra hena atumia matarirwo, hena handũ wona ciana ciatarwo. Koguo we aroraga nĩ andũ arĩkũ angĩthiĩ kũrũa nao. And this is the mistake we are doing. Wathiĩ mũciĩ kwanyu ũkauga matũngĩrĩrĩra Kamau witũ, ti Kamau njũĩ wĩ haha, tũngĩrĩrĩra Kamau witũ gaka kamũrandi no gathire, ma ũkariganĩrwo nĩ Ngai we. Bwana Yesu asifiwe. Tutigũtinda hau. We go to verse number 6. No rĩrĩ andũ a Arawi na Benjamini Joabu ndaigana kũmatara. Kũu nĩ gũkwĩra atĩa? In simple terms, Arawi githĩ matiarĩ athĩnjĩri Ngai? Athĩnjĩri Ngai no mathiĩ mbara? Matingĩagĩ kũrĩ o mathiaga, like myself of my caliber. Bwana asifiwe. Andũ arĩa mahana ta niĩ nĩ thigari na no atungatĩri nĩ mathiaga. Tondũ no ngĩthoma Judges chapter number 4 nĩ ũgũkora in the book of Judges kwĩna andũ ta Deborah marĩ athĩnjĩri Ngai na no mathia. They were judges na nĩ mathiaga. So Joabu rĩrĩa athire the tribe of Benjamin yarĩ one of the nĩko karĩ karũrĩrĩ kanini mũno. Koguo kau ndagatarire nĩ akaciumire. But one unique thing, rũrĩrĩ rwa Arawi athĩnjĩri Ngai ndamatarire. Nĩkĩ? Githĩ ndũrenda kũmenya ciũga iria wĩ nacio? Ndoka gũkwĩra kwĩna athĩnjĩri Ngai 1 2 3 4. Okay, nĩ ũkũririkana. It will be in vain. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩrĩa amatarire kiugo kĩrangenia atĩrĩ na this verse, nĩ ũndũ ũhoro ũcio wa mũthamaki warĩ mũthũre mũno nĩ Joabu. Arĩa twĩkĩrĩa, we are the bosses kũrĩa tũrĩ. Kĩũria nĩ gĩkĩ, nĩ aigana ũheaga command
Just because you are superior, mugambo waku ni munene, that you can command them, I want you to do this. Ginya ciana iria ci mĩciĩ-inĩ itũ, I want you to do this. It is either my way or follow the highway. Bwana Yesu asifiwe. Ngai arotũiguĩra tha. Mũndũ ũyũ areka maũndũ maya singo upande. No sawa, no sawa. Ũguo na akarĩkia. And the most unfortunate thing with such an attitude, mũndũ ũcio nginya perform, githĩ ndũona nĩ atigĩrĩire ndũrĩrĩ igĩrĩ. Koguo the number ĩrĩa arehire, was it a real number? Meaning what? Even in the administration, wherever we are today, serving God, we must understand, are they with us or makauga we are with us. I am with us. Bwana Yesu asifiwe. So the word is this: if they are going to support you, how far are they going to go? Have you listened to their argument before now you give that command? Bwana asifiwe. So verse number 7, nake Ngai akĩigua ũru. He hĩndĩ Ngai aiguaga ũru, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ũikarĩte ũguo, Ngai igũrũ agakũrora akauga nĩ we weka ũguo, nĩ we watara tharakanithi ciaku ciothe. Mũraririkana andũ a 207? Tharakanithi nĩ yoka na nĩyo yarehe +1. Do you remember? Ũgagĩtara tu stronghold twaku tuothe, one after the other. Ngai agakũrora ũguo, akeyetha akaga. Ngai ndagayanaga ũgoci na mũndũ, ndĩmũririkanio rĩngĩ. Rĩu Daudi agĩĩka atĩa? Verse number 8, nake Daudi akĩra Ngai atĩrĩ, nĩ njĩhĩtie mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio njĩkĩte. No rĩrĩ, rĩu ndagũthaitha ũnjehererie wĩhia ũcio wakwa, niĩ ndungata yakwa, nĩ gũkorwo njĩkĩte ũndũ mũkĩgu mũno. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ wa ũkĩgu. In simple terms, the street language, ũndũ wa ũkĩgu nĩ kuga nĩ ũndũ wa kĩ? Worimu. Bwana Yesu asifiwe. Koguo in simple terms, onake nĩ enyararire. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, kũrĩ matua mangĩ tũrĩtuaga Saitani rĩrĩa aingĩra thĩinĩ witũ, rĩrĩa ona ehera twamenya mahĩtia maitũ, twaikara ũguo matũkera Ngai, Mwathani nĩ ndĩratuire matua maiyũirwo nĩ ũrimũ. Nake Ngai hau agatwĩra atĩa? Ngai ndarĩirie Daudi hau, ambire akĩmũkirĩra. Verse number 9, nake Jehova akĩarĩria Gadi. Gadi harĩ ta mũnabii wa gwake ũrĩa waragĩrio nĩ Ngai, nake agatwara ndũmĩrĩri, ũrĩa wonagĩra Daudi maũndũ, akĩmwĩra atĩrĩ. Verse number 10, akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ warie na Daudi ũmwĩre atĩ Jehova oiga ũũ. Oiga atĩa? Atĩrĩrĩ, ngũkũigĩra mbere yaku maũndũ maigana? Matatũ, nawe wĩthurĩre ũmwe wamo nĩgetha ngwĩke ũguo. Bwana Yesu asifiwe. Tũthiĩ verse number 13. Erirwo Daudi erwo acagũre ũmwe maũndũ matatũ, oigire kaba moko-inĩ ma Mwathani hetha nyingĩ, moko mega manyitĩte nderereka, moko mega ma Mwathani. Kamwariganĩirwo nĩ icio? Bwana atubariki. Mambo matatu. Number 1, ũkorwo nĩ mĩaka 3 ya ng'aragu, ũgathiĩ mokamatha, ũkamatha citiraigana. Ũrĩwona mũndũ ũrarĩa na wetha kĩrĩa ararĩa ũkaga. Bwana Yesu asifiwe. Ũgetha mũndũ, tũngĩigwo na mũndũ hau rĩngĩ, my income is this little,
mwingine kake ni hivi, lakini tukiwekwa na yeye, mimi mwenye niko na hivi na yeye ako na hivi, niye kwiro mheshimiwa kaa hapa, gerwa we toka ondoka. Tondu ki he ng'aragu irehagwo, ng'aragu ya maundu wi ukarigwo Ngai ni undu ni watarire handu ha gutara irathimo kimwe gwa kimwe, ukera Ngai thengio ni gutara kuri ungiurira, ni gutara aria mangirugama nawe hindi ya thina. Ng'aragu ona kana mieri 3 uninwo ni thu ciaku ni aigana thu citu, ukiambiriria ga project nyumba iyo yenjwa muthingi, tondu riu nwamenyete he mundu ungi gukombera ngiri, no ukaga kuririkana Ngai uria wagwitire, Ngai uria wakumbire na agikwira ndina mubango mwega iguru riaku. O hindi wekira ka foundation, mbura ikaura, mbura yaura from nowhere, hakaiyura mai, haiyura mai, wamba woka warora ukwamba drain mai macio, kamba ugate kioneki mbeca iria ukauga ira kwamba guthoma, ugagithii thukuru ndugaka, kuu ni kuhurwo ni thu. Bwana Yesu asifiwe. Ugacoka ukerwo atiriri, riria uguthingatwo na hiũ cia njora cia thu ciaku, ona kana mĩthenya 3 kugie rũhiũ rwa Jehova, naruo nĩ rwa ati kugie mũthiro bũrũri ũyũ. Bwana Yesu asifiwe. Matua maiyũirwo nĩkĩ? Nĩ ũrimũ kana tiguo? Makarehe maũndũ maigana 3. Wa mbere ng'aragu, wa kerĩ gũkĩrĩrwo nĩ thũ, na wa gatatũ mũthiro. Bwana asifiwe. No tondu gutikire mundu utakihagia, na nikio tuga ndi mwĩhiona wanyona witũ wa igũrũ, kuma gũciarwo gwakwa niĩ no njĩkaga ũũru, niĩ no njĩkaga ũũru. Bwana asifiwe. Verse number 14. Sorry, hiyo yuma verse number 12. Verse number 13. Nake Daudi agĩkĩra Gadi atĩrĩ, he, nĩmũrona, he, ndĩ hairũ rĩu. Nĩ wakinya handũ ta hau ukona nĩ gweka atĩa, nĩ gwatumana. And there are so many situations mundu anakinya handu ukeyanĩkĩra thũ, ugatara kiburi gĩgakũingĩra, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ukauga manyũmba ĩno ndĩmĩakĩte na thĩna, hatirĩ handũ Ngai arokĩra, nake Ngai agoka, ukauga he, kandĩ hairũ rĩu. Erwo athure maũndũ maigana 3. Saitani nĩ amwehereire, ndarĩ na wĩra wake, na hĩndĩ ĩyo amwehereire amũtigire ũguo. Ũrĩa tugaga kuachwa kwa mataa, aliachwa kwa mataa. Saitani nĩ ehereire. And the word is this, at this point the response ya mũndũ gwĩtwo Daudi yarĩ very simple, na nĩyo twauga verse number 13. No rĩrĩ nĩ kaba ngwe moko-inĩ ma Jehova, nĩ ũndũ tha ciake nĩ nyingĩ mũno. Tondũ kĩ? Ndikagwe moko-inĩ ma andũ a gũkũ thĩ. Bwana Yesu asifiwe. Mandakwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũgwa moko-inĩ ma mũndũ wa thĩ. Mũndũ wa thĩ ndakoragwo na tha, ndakaririkana uria werutĩire nĩguo one kĩrĩa onete. Bwana asifiwe. Ndakaririkana rio mũhũrĩtwo nĩrĩo, mbura ĩmurĩire, kũrumwo mũrumĩtwo, mũrĩ hamwe, no hagĩkinya we ũkeherio ithabu-inĩ.
na ũngĩ agekĩrwo. Our God is not unjust at all. Amen. Na kaba hĩndĩ ciothe twĩrirĩrie kũgwa moko-inĩ ma Mwathani, twĩrirĩrie kũgwa moko-inĩ ma Ngai, tondũ twagwa moko-inĩ ma Ngai nĩ kũrĩ tha nyingĩ. No Ngai ndagũgũtiga ũguo. Verse number 14. Tondũ ũcio Jehova agĩgĩtwarithĩrĩria Isiraeli mũthiro, naho hagĩkua andũ a Isiraeli 70,000. One simple mistake of one person costed how many lives? 70,000. Nĩ matua marĩkũ ithuĩ twanatua, matua matarĩ informed. Ngai haha igũrũ ũguo agatũtũmĩra mũthiro, ũkona ona tuuga kaba kũgwa moko-inĩ make, ũkahũrwo kĩboko. Ngai marotũiguĩra tha. And before we fall to such temptations, tukamba gwĩthikĩrĩria na kũu thĩinĩ, and then tukera Ngai, Mwathani, nyita makinya makwa. Bwana Yesu asifiwe. And verse number 15, nake Ngai akĩrekia mũraika nĩguo arĩnine, no rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa agwataga kũrĩnina rĩ, nona amba oraga 70,000. Korwo nĩ bũrũri ũyũ witũ tũngĩrĩkũ? 70,000 moragĩtwo nĩ Ngai in one son. Where could we be? Na harĩ Ngai kau no kaũndũ kanini, tondũ kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩrĩrĩ, nake Ngai akĩrekia mũraika Jerusalemu nĩguo arĩnine. Koguo ona aya 70,000 moragĩtwo, harĩ Ngai ti kĩndũ kĩnene. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩkĩo rĩrĩa maragia na Musa, arakario nĩ Isiraeli, erire Musa atĩrĩrĩ, andũ aya nĩmamenya no ndĩmanine na harĩ we ndute rũrĩrĩ rũngĩ rwerũ. Musa agĩturia maru akĩmwĩra ndũkamanine, tondũ wona wamanina kũrĩa twaumire Misiri nĩ makauga we wĩ Ngai ũramarutire kwao, ũroka kũmoragĩra kũ? Werũ-inĩ. Ngai witũ nĩ athaithĩkaga. Na thutha wa andũ aya 70,000 kũragwo, Ngai nĩguo okire akiuga atĩrĩrĩ, agĩkĩra mũraika ũrĩa waninaga atĩrĩrĩ, nĩ kũiganĩte. Mathĩna marĩa endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani tũgereire, we only need this word from God to come and say it's enough. Gĩthũngũ nĩkĩo kĩnjakaga, tondũ there is an exclamation mark ya gũkwĩra enough, meaning don't go beyond that point. Mũraika nake angĩkorwo arĩ na njora agĩcokia na akiuga rĩu nĩ ũguo, na agĩcoka kuma kũrĩa agĩtũmĩtwo. So wapendwa katika Bwana, ni vyema tujue kwamba if we want to please the Lord, let us not count our strongholds. Tutigatare ati tuge elda wa ithima ucio maito mami wito hena kamugunda twatigeirwo ni. No, wangapi wanalala kwa street na hawana? Just tell God, Ngai nĩ ũhete moko nĩ ndakwambararia, na nĩ ũndũ moko maya nĩ ugĩte nĩ ũkamarathima, na kũrĩa guothe ngakinyithia magũrũ nĩ ngegwatĩra. Believe in that and you're going to get it. Bwana asifiwe. In my conclusion, nĩngwenda tuingire in the second reading. And in the second reading, Petro arĩ mũrutwo wa Jesu Kristo agĩtwarĩria, araria na mbeũ njĩthĩ, akamera atĩrĩrĩ in verse number 5, inyuĩ mũtarĩ akũrũ, myself included, no gũkũ twakiuga gũtirĩ mũndũ mũkũrũ. Bwana asifiwe. Athĩkagai nĩ athuri. Tukinyie hau, tukerwo twathĩke kĩ? Nĩ ũndũ wa athuri kana nĩ athuri. But now he harĩa nginya athuri aya othe tũragĩikio gĩkabu kĩmwe,
inyuothe-rĩ ithuĩ tũtigerwo rĩu arĩa nini twathĩkagĩrĩa athuri na to it is the elders if you read the English version. Inyuothe-rĩ rĩu ithuothe ikaragai mwĩhotorete ũhoro wa kwĩnyihia, tondũ korwo Daudi nĩenyihirie athikĩrĩrie Joabu maũndũ mamwe matingĩamũkorire, kana tiguo? Kwĩnyihia, humility, because after humility nĩgetha mũtungatanagĩre inyuĩ ene. Gũkwĩra atĩa? Ithuĩ twaga kwĩnyihanĩria ũtungata nĩ ũkũritũha. Ndakenire ndathiĩ in our church. Sometimes nĩ nyendaga kũheana this example. Kũrĩa gĩcagi ndaigĩtwo gatĩ ta haha ũguo elder ikarĩte. Tondũ ndakinya everybody was saying ũyũ nĩ mũthigari witũ arutaga wĩra kwa GSU rec. But if you look at the people ukona wi mũndũ wa karathi. Bwana asifiwe. Na hagĩkinya handũ niĩ ngĩra Mwathani nipungue, we ufanye nini? Uongezeke. Na nĩ ndaheirwo a very great challenge. Ndauma kũu na kaũthigari gakwa na certificate ga form 4 at that time. Ngĩthiĩ P.C.E.A ĩgwĩtwo Mũkũyũ, na nĩ njũĩ Mũkũyũ nĩ either mũkorwo nĩ you are of the same level, if I may say, tondũ hagĩthomo gũkũ nĩ mũgĩthomete, kana tiguo? Ona kũrĩa nĩ mathomete. And one day I remember tuthiĩte gĩkundi gĩa athuri jama ya Rome PCMF. So mimi nimeenda nimesimama pale jeterire jigu ũrĩa njĩragwo gĩcagi atĩ mũthigari witũ ũyũ nĩ wareke ũyũ nĩ ũmwe. Ndaiguire tu o mũndũ ũmwe auga ndagĩtarĩ kahũa ithe ti keru rĩu. And I was ndagĩtarĩ ngĩamba ngĩka atĩ ngĩcokia mũting'oe na haha thutha na ngĩnyita ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngĩcoka ngĩigua na ithabu thikũ tũrĩ harĩ na karani ga bengi hau ngĩmenya we niĩ bado ndirakinyia level. And at that time niĩ ndabundithirio nĩ Ngai kwĩnyihia by fire by force. Na nĩkĩo nginya ũmũthĩ ndoka na matara njĩrwo we pastor songea mwenzako kĩrĩa gĩtĩ gĩa thutha no guogoka. Bwana Yesu asifiwe. Ona nderwo ikarĩra karũbaũ kau nĩ ngũikarĩra na ithandũkũ rĩa P.C.E.A ndĩrĩnyite rĩrũgame ũũ. Tondũ kĩ ngũhota gũtungatĩra andũ aya atĩa ndĩmerĩte mũtirona kora. And one person reminded me koreno atakĩrĩ yakwa inyuĩ githĩ mũtiramĩona niĩ itarakĩmĩona. Bwana asifiwe sana. It is yours. So when it comes to kwĩyambararia, the position that you are in, it is not yours, it is for us. Bwana asifiwe. Elders tũgĩtongoria haha tũratongoria arĩa, and if they are not there our positions are null and void. Kana tiguo? Meaning what? Nĩguo tũhote gũtungatanagĩra ithuĩ ene nĩ wega twĩke atĩa? Twĩnyihie. Bwana asifiwe. Ikaragai mũterigĩtwo. Harĩ handũ tũkinyaga tũkerigwo ta haha Daudi arĩ. Na rekei ndĩmwĩre, that is verse number 8. Rekei ndĩmwĩre endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, tũngĩrigwo Saitani agoka. Bwana Yesu asifiwe. Kũhoya ũhoyaga harĩa twerirwo nĩ ngũrũria mũriro ũrahoya hwaĩ-inĩ ũkambia Mwathani nĩ ndoka mbere yaku ndĩnyihĩtie bla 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 ũkauga ameni rũcinĩ. That is wrong. Kaba kwĩigua kĩroho tondũ Saitani nĩ egũkũũrĩra na nĩ egũkweherera. Ndikwenda ngĩrie hau, but allow me to share some few points with you. Nĩguo tũhote gũkinya mĩkinyĩre ĩrĩa mĩega ya Mwathani na nĩguo Saitani ndakanone kamweke thĩinĩ witũ. Number 1, prayers. We must make prayers
a commitment. Waingira kwa mwaura rucini to nginya ungiaurwo na to nginya ungiaura. Bwana Yesu asifiwe. Kuri aria maraurwo na miberethi, it has taken the hand of God for you to be there. Ingira kwa mwaura, warikia uguo uma, ira Ngai thengio no andeithia kwiaura. Wathie wahuta, waria, cokerie Ngai ngatho ni akuhete gia kuria. Cokerie Ngai ngatho ni aratuma uhute. Kuri mundu atahutaga, kana tiguo? The doctors in the house. Kuri mundu no aheirwo irio na no atunyirwo atige kuria, tondu ngimutigira hau no arie na ndaraigua handu irakinya climax. Nowe ukuria no kaigua njikirira sukari njikirira gaciko kamwe tu ndugakirie. Bwana asifiwe. It is good for us to understand kuigua thiini wa mahoya. Point number 2. Haha niho haturituheire endwa kwa thiini wa Mwathani, letting the will of God be done. Ugakinya handu ukaririra mundu ukamwira ndeithia ukahoya, but you are not letting the will of God be done in your life. Jesu Kristo riria arerire Mwathani, njehereria gikombe giki mbere yakwa, Mwathani aramurorire oguo arauga he handu utigitie hanini tu, na riria araugire ti nie, reke wendi waku wikike, niguo aratumirwo ndungata cia Ngai cimumiririe, na niguo aranyihanyiheirwo ni murigo. So wapendwa katika Bwana, let the will of God be done in our lives. Point number 3, na haha ni haturituheire muno, especially in the families, kana in the situation that we are in. Ira ngari ndiraingirite gwetwo Matara ni ndimiendete ndinjigaga bara hare ndirathia guthika on Friday ndirathia guthikana na guku Murang'a, ngiaga ngari cia Murang'a hare Kimbo. My point is, be a good listener. Be a good listener. We should always be good listeners in every situation. Ndaigira ngari iyo ni ndirerire ucio urari ndereba ndiramwira ndiraumira Njomoko niguo njoe ngari cia kundwara gwitu Murang'a, na riria ndiraingirire aranjirire arokire kwanza araingira haha Njomoko kareni kau aroka, ndiramwira shukisha oya, arahituka arandwara hau wona hare uguo kakona niguo ingire Thika hau uguo, ndiramwira riu wanjiga haha ni wanjerithiria no sawa. Aranjira we uikarite na kuu thutha ureciria no ndugamie ngari hau ugikouma. And I was like, okay. Ningi turaikara ndiramwira riu kindware nginya Thika, na turagikinya Thika ndiragithi ndirakioya cia Murang'a. But the word is this: if he was listening enough, ni agirahitukitie. If he was considerate enough, ni agirahitukitie. Bwana asifiwe. We are mind guthi kuoya namba ya irima haria, no akariganirwo he igongona rinjetereire, na no ndiragicereirwo, no ndirakira Ngai thengio tondu ndakimakora. And another mistake gwenda twirute na Daudi, always accept the mistake that you form or you make and seek for forgiveness. Bwana Yesu asifiwe. Own the mistake. Tariu ucio ndiramwirire ni uraigwa itumiri araheire. But, and this is what is killing so many people, ndurenda gwitikira nie ni hitetie. You want to defend yourself and say, I am, mimi ndio kusema mimi niko sawa, mimi sina makosa. By the way, unajua hata ni wewe ulifanya. Own the mistake, seek for forgiveness, leave the rest to God. Bwana asifiwe. Finally and lastly but not the least, in every situation that you are in, before you make any judgment, seek for the second opinion. Seeking the second opinion. Well, it is not a must that their opinion should direct you to doing what they want.
but the opinion might shed some light in you. Tondu korwo Daudi ni athikiriirie Joabu, andu 70,000 matingiakuire ni undu wake. Kana tiguo? So it is good for us to understand that we are called into this kingdom. And when we are in this kingdom, we should always seek for the second opinion. And the second opinion, no wage kumiona kuri andu. The second opinion comes from God. Bwana asifiwe. Ngwihoa turugame na maguru maitu. We niwe uwi kiria wanatara. We niwe uwi maria waneka. Today ngwihoya twike ta Daudi. Daudi riria amenyire wehia wake ni erire Ngai amurekere. You might be with us today. Nduri wahonoka, nduri waumbura ukiuga Jesu Kristo ni mwathani, no wende akuhuthire atuike Ngai waku. It's your time. Kama hujaokoka, ungetaka kuokoka, mara ya kwanza uko katikati yetu, haujaokoka, ungetaka kuokoka, you made a very uninformed decision and made you follow a very, very bad route. Mara ya pili, ngwenda in 1 minute time thie mbere ya Ngai, tondu Daudi ni arireire Ngai na Ngai akimuigua. Enda mbele ya Mwenyezi Mungu, mwambie akusamehe makosa yako, mahali ambapo uliyahesabu ama ukahesabu jamii yako, ukahesabu your achievements, ukahesabu anything, ukaenda kinyume na matarajio yake Mwenyezi Mungu. Naomba enda mbele ya Mwenyezi Mungu, omba msamaha kwake, mwambie akusamehe. We are all sinners, and the Bible says if we say we are not sinners, the truth is not in us. Thie mbere ya Ngai. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, na wakabidhi hawa wapendwa mikononi mwako. Asanti Baba yetu kwa neno lako, kama ulivyotunenea siku ya leo, mtumishi wako Daudi ambaye ulikuwa umemuinua awe mfalme, na katika njia yake ya kuongoza nchi yako ambayo ulikuwa umempa, akafanya maamuzi ambayo hayakuwa yanaegemea mafunzo yako. Na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, katikati yetu labda kuna yule mmoja ama wawili ama watatu ambao tumefika mahali tukahesabu all our treasures, oh God, na tukafika mahali tukakukosea nafasi katika maisha yetu. Twaomba msamaha wako na tuomba kwamba dhambi zetu ukaweza kutusamehea.